Mamwe ma mogarũrũku marĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩte ica ikuhĩ nĩ gũcenjia mũrĩhĩre wa motungata ngũrani ma thirikari, kũrĩa rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩhutagia mang'otore ma thirikari na moko make akĩrĩha kana akĩamũkĩra marĩhi handũ-inĩ ha thirikari ya kaunti. Kũratuĩka kũrĩ mbeca nyingĩ cia thirikari ikoretwo ikiũra mũtaratara-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka wa kuoya mbeca baribari, na ũguo kũhotomia ũngania wa mbeca cia thirikari, nyingĩ ciacio irĩ cia kũrĩha magoti ma biacara cia thoko, ngari kana ma tĩri. Na maũndũ mau mothe nginya parking matikũrĩhwo cash, maririhagwo na USSD which is *419 kana pay bill number. Thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩgeria mitambo ya ũngania wa mbeca ihinda rĩa mweri ũmwe, na ihinda-inĩ rĩu ĩkongerera ũngania wa igoti na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. O sub-county kana constituency kwĩna sub-county administrator, mena revenue officer wake na finance officer wake na enforcement wake na planner na rad value othe nĩ makambĩrĩria gũthiũrũrũka itũra rĩu makiroraga nyũmba iria ciakĩtwo itarĩ na authority, itahetwo authority ya gwaka. Marĩhi ma parking cia ngari, ũgatithia wa marũa ma biacara na marĩhi ma thibitarĩ cia mũingĩ nĩ mahutĩtio nĩ watho ũyũ mwerũ. Na thibitarĩ citũ ciothe rĩu nĩ ithiĩte cashless. 80% ya thibitarĩ citũ gũtirarutwo mbeca, 20% nocio no nĩ ũndũ wa network, na nĩ tũraruta wĩra na network. Nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ akwa IT gũkinyia Friday kana Saturday ya kiumia gĩkĩ tũgũkorwo twĩ 100%. Hĩndĩ ĩyo mawĩra mamwe ma thirikari ya kaunti marĩa mararutagĩrwo wabici-inĩ nene cia Kiambu nĩ mathathaũrĩtwo na gũtwarwo mawabici-inĩ ma sub-county nĩguo kũnyihanyihĩria mũingĩ ihinda rĩa gũtungatĩrwo, gũtwarĩra mũingĩ motungata hakuhĩ na matũũra na kũnyihia mũhatĩkano wa andũ wabici-inĩ nene cia kaunti. Ũrũgamĩrĩri wa mĩako, ũthũrĩmi wayo na ũhĩtũkia wayo nĩ mamwe ma motungata marĩa meheretio kuma wabici-inĩ nene cia kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.